thini wa ndereti ntuko twina Nyarari kuma kuria kaunti ya Murang'a muno makaria gicigo kia ubunge gia Kandara ritwerekene Lucy Nyambura Ngugi mutongoria kuma mwena ucio tuko tukiaria maingi muno makaria meme no utongoria wa atumia thini wa gicigo bunge gia Kandara kiria kiranyitirwo ni mundu gwitwa Alice Wahome no ria riu uraikorirwo akieheria kuma giturwa kiu nigetha thia akitungatire bũrũri wa Kenya ta minister wa ciĩgĩmainie na maĩ na kũmuthenya wa umuthi twena umwe wa andu makiria ma 30 aria marenda kuihuria ithenya riake mundu gwitwo Lucy Nyambura Ngugi no tuko tukerania nake atwire hihi ni iganirite na utongoria wa atumia thini wa kiama kia UDA na hihi ni iganirite na utongoria wa atumia thini wa thirikari na twena ya mundu gwitwo President William Ruto na hihi kuria Kandara ukihana atia kiuteti maundu macio mothe tuko tukimurika muthenya wa umuthi kwa hiyo mwikari wa Kandara mwikari wa Murang'a kana haria hothe ukiritwo tuko tukihutia maundu mothe makiimene na utongoria wa atumia thini wa bũrũri witũ wa Kenya twaririe kugera namba itu ya gibugo 719 kuria kwa Facebook Wega TV KE na kwa mutambo witu wa Twitter ni @Wega TV na ciuria cia nyura ndomiri cia nyinto kwa tugicithoma rucini rwa umuthi karibu sana mutongoria ukorana na kamera na namba 3 kuria kwa cia mburi ne hia na ukeithia murari wa Wega TV. Okay. Nĩ thengio mũno na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo haha wĩ mwega mwĩroreri wa Wega TV marĩtwa makwa nĩ Lucy Nyambura Ngugi ndĩ mũikari wa Gaicanjirũ Kandara na ndĩ mũtumia na ndĩ ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Nĩ thengio na nĩ ngenete gũkorwo haha ndĩ kwaranĩria na inyuĩ ndĩ kwaranĩria na mũikari wa Kandara ũrĩa wothe ũngĩkorwo akĩrorera Wega TV na nĩ tũmĩroragĩra mũno kũrĩa gwitũ koguo ndĩ tayari kwaranĩria nawe mũikari wa Kandara na nĩgetha tuone na tũigue na ũkĩigue marĩa ndĩ namo marĩa gĩkabu gĩakwa gĩkuĩte nĩ ũndũ wa wega gũtwarithia Kandara itũ na mbere. Nĩ ngatho cia mwanya muno makiria na igwitikira na ukakwarani na Wega TV rucini rwa muthi na nĩ ngatho kuri ikaria Kandara na guthie na mbere na gutwenda ona gutuhe matuma na tukomberi no tongoria wa atumia thiini wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ atumia no tuge nĩ mahetwo hihi kanya kaigananu na nĩ gukoretwo kwina ngucanio hana haria ona horo wa igemania to that gender rule nĩ kuririkana no kaundu gatari gakinyanĩrio thiini wa bũrũri witũ wa Kenya mundu gwitwo President William Ruto nĩ augire kaundu gaka nĩ gũkorwo ikinyanĩria thiini wa thirikari yake hihi nginya ihinda rĩrĩ tũngiuga atĩ atumia nĩ mũraigua mũhetwo kanya kaigananu na arume rĩrĩa mũrathiĩ kũrũgama thĩinĩ wa iturwa itiganĩte gĩturwa kĩa ũmbunge kana ona ngavana kana iria ingĩ. No nyende kuga twanakorwo na ũhoro ũyũ wa to that gender rule na noguo warehire iturwa ici cikoragwo ciĩkuo cia counties cia amaitũ atumia arĩa othe mathuragwo itĩ cia kũrũgamĩrĩra counties women representative uhoro cio warehirwo ni to that gender rule tucoke tugikuma hau tukigĩa na nomination iria cia special elect ati bunge yakorwo ni yathurwo atumia athuri muigana wa asilimia iganona ati no nginya kuricoka gwikirwo atumia nominated na nigetha ko balance bunge ndigakorwo na rume atheri kana rume aingĩ gũkĩra kiwango kiria katiba itu yugite no nyende kuga to that nĩ teithĩrĩirie kurehe atumia haha metha-inĩ ya ũtongoria na rĩrĩa moka haha metha-inĩ ya ũtongoria ta rĩu atumia no njuge atumia arĩa makoretwo makĩheo itĩ icio cia nomination mutumia heo rita rĩa mbere tamu ĩno ĩngĩ nĩ tũrona makĩrũgama ndĩna example ta ya atumia ta Kate Waruguru ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũthukio kaunti-inĩ ya Laikipia na akorwo mũmbunge wa gũthukio county assembly nĩ acokire akĩrũgama gĩturwa kĩa women representative na rĩu tondũ andũ nĩ makoretwo monete ũtongoria wake agĩgĩthurwo kumanagia na hau kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ twarĩ na mũtongoria mũheshimiwa honorable wa Maua ambĩrĩirie arĩ nominated MCA kũrĩa bunge-inĩ ya Murang'a county na kĩthurano kĩrĩa kĩngĩ gĩacokire gĩgĩũka akirugama 2017 akirugama ta mũmbunge wa Maragwa na nĩ agĩthurirwo na rĩu nĩ aracokirio rĩngĩ koguo no nyende kuga kĩrĩa katiba ĩyo ya to that nĩ teithĩtie kurehe atumia haha metha-inĩ ya ũtongoria na kuonania atĩ atumia no mahote gũtongoria na koguo a Kenya nao nĩ mathiĩte na mbere makĩgĩaga mwĩhoko wa ũtongoria wa atumia tugĩũka haha thirikari ĩrĩa twĩnayo rĩu ya UDA ya President witũ William Samoei Ruto nĩ tũramĩtĩra ta atumia na nĩ tũracokeria President witũ ngatho tondũ nĩ athiĩte agĩkĩraga hinya na
gutuhakikishira na gutuma meririria maitu ni turona ta marathi gukinyanira na thirikari ino. Rora cabinet yake ni araheire atumia kenda riu mena ite cia cabinet positions. Kogo tugakiuga out of it onako tutinagikinya 50% ri tukirio hau uguo 80 kogo ingikiuga president witu ni onanitie ati na wendo wa kurehe atumia haha metha-ini ya utongoria. Undu ucio ungi akorwo ni ta iturwa iria ingi iria ciguka cia PSS na CSS no turehoka ati ni guthie na mbere na gutigirira ati atumia ni maheo mianya na kiria level playing ground ya kuhota gukorwo makihuranira ite ici. Na njoke njuge ona agika campaign yake also ni acokire akirira atumia ni erire a Kenya Hustler Fund yo ni acokire akiuga kigina kia asilimia ya 50 gigathiaga kuri atumia. Koguo na ni turetikia na Hustler Fund yo already ni gikiritwo into effect. Ona ni ndiramenya ona ruona no kone tukwambiriria kwirwo to apply. Koguo kigina kia 50 kihetwo atumia ri nita kuga ni areciria atumia na njira nene na ingienda kuga twina mwihoko twina confidence na thirikari ino ati ni guthie na mbere kinyitagirira atumia. Koguo ona korwo na nitwo akihuragwo na kwate ndanekera mutumia ta deputy president ithuĩ ni aratwikirire atumia ingi muno nyathiba-ini cia uongozi. Mutumia umwe ni uri urari MP witu Honorable Alice Muthoni wa Ahome arari MP wa gucagurwo aracaguritwo rita ria gatatu na ni tuonete utongoria wake mwega muno. Ni mutongoria njamba, mutongoria wikio na mutongoria muruti wira na mwendi andu na mwendi haki. Honorable Alice araheirwo giturwa kia waziri thirikari-ini ya president witu William Samoei Ruto. Koguo tugakiuga onake president gwiciria ni arona wega na uruti wa wira mukinyaniru thiini wa atumia. Koguo tugagicokia ngatho na riu turio hau itanauma kandara njuge nie nyititwo guoko ni Honorable Alice. Ni ndi mwana wa kurerwo ni Honorable Alice haha nginyite na gukinya cianda-ini cia Honorable Alice. Niwe ufundithitio tongoria akafundithia uruti wa wira wa muingi na kumenyerera indo cia muingi na kuruta wira na kinyi na kio na kwihokeka. Koguo ingienda kuga na watumia aria makihetwo mathie na mbere magia kanya ka gukorwo matongoretie itikirai gukorwo ati ni muranyitirira aria angi methutha wanyu airitu aria angi anini mumafundithie mumanyite moko mumonie wira uthiaga ona nigetha riria mwathie mwambatirite nao magoka. Koguo hei itikirai kuhe atumia aria angi kanya ga guka haha metha-ini ya utongoria airitu aria anini maramurora iguru. Na no nyende also kupongeza atumia aria nao mararugamire iturwa cia governors. Twina governors mugwanja atumia. Ingienda kuga tutiaturite twicirite ati ona atumia no makioe iti cia governor. Koguo ingienda kuga atumia nao no magithiite makigiaga kio na kugio nao kwiitikia. Na wa Kenya ndimapongeze tondu nao ni makoretwo ni makinyite handu ha gwitikira ati ni atumia mena kindu mena utongoria mena undu ungi mararehe to gukorwo atumia. Koguo to that gender rule ona igithiaga kwehera tondu riu tuthiite yari ya ihinda inini na nigetha atumia makorwo marehwo metha-ini. Koguo ngiuga igithie guthira ri twina atumia twina crop twina gikundi gia atumia aria metikirite guka utongoria-ini na ni ndiramenya ndigucoka na thutha na mbeo ya atumia ni kurie kwambatira. Na nikio kimwe gitumite nyumire gwitia gite gia kandara tondu apart from gukorwo ndi mutumia ni thomete uhoro wa utongoria, ni thomete uhoro wa kumenyerera indo cia muingi gucirangira na gucitungata na gucithurima. Koguo tutikagie gap taru gite gia kandara kirari kia mutumia ri menya riu athie atuika cabinet secretary gwi gite twate bunge kia atumia. Muranga turari na atumia aguthurwo bunge kiria githurano kiu kingi regime giturari na
MP wa Kigumo ararĩ mũtumia, MP wa Kandara ararĩ mũtumia, MP wa Marago ararĩ mũtumia. Rĩu menya Kigumo gũtirĩ na mũtumia, Kandara rĩu Honorable Alice nĩ atuĩka waziri. Koguo Murang'a twĩna gĩturwa tu kĩmwe gĩa atumia. Koguo nĩ ndĩrenda kũririkania atumia na aikari a Murang'a atĩ nĩ muonete ũtongoria wa atumia on top of maũndũ marĩa mangĩkwo nĩ athurire. Atumia nĩ muonete ũtongoria wao, koguo no nyende kũmũririkania atĩ twĩna mũtumia ũmwe mbunge, koguo tũngĩcokia kanya kau ka mũtumia ũcio onakorwo tũtigũgĩkinyia atumia atatũ na ingĩkĩenda ona magĩkorwo marĩ aingĩ, no at least gĩkĩ kĩa mũmbunge wa Kandara kĩrarĩ kĩa mũtumia, nĩ tuonete ũtongoria wake, nĩ twĩhokete. Koguo ingĩenda kũhinyĩrĩria atĩ no twĩtĩkĩre tũcokie mũtumia na ndaracokio tondũ nĩ mũtumia, aracokio tondũ arĩ na ũndũ angĩkĩra Kandara, ena kĩranĩro, ena ciĩranĩro, nĩ mũndũ ũgũthũrima indo cia andũ a Kandara, nĩ mũndũ ũkũrutĩra wĩra andũ a Kandara torĩa mangĩenda, na nĩgetha gũkinyanĩria merirĩria mao rĩrĩa marathurana. Na hihi tũrĩ hau mheshimiwa tukiuga mũtumia akorwo gĩcokio, hihi nĩ tũgweterera tũkĩone ona itanya ritũ hihi no rĩu ithenya rĩu rĩkorwo rĩkĩhiũrio na mũtumia. No kĩũria kĩnene mũno makĩria, atumia ona kaingĩ ũgĩthiĩ makanitha-inĩ, mathukuru-inĩ, atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Nĩ ngũririkana nginya ndereti na hihi gũcenjia gũtigana kũiganania atumia na arume thĩinĩ wa iturwa cia ũtongoria nĩ akĩrehete ũhoro mũhiũ mũno makĩria, nginya mbunge gatuĩka nĩ kũhingwo, tondũ ti ũndũ wakĩrĩ mũhũthũ gũkorwo gĩkinyanĩrio, ona gũtuĩka no tũgĩtacũkĩtie makinya mega mũno makĩria. No kĩũria kĩnene, atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ, na ndanaigua gũkĩrwo mũtumia nĩwe athũraga mũtumia ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga atumia mage kũnyitanĩra? Ndaigua ũkĩmarĩria na kũmera atĩ andũ makorwo makĩnyitanĩra. Kaingĩ na kaingĩ wakora atumia ndangĩthura mũtumia ũngĩ, gĩtũmi gĩkoragwo gĩkĩ, na hihi kaũndũ gaka nĩ gathire, tondũ ngwĩciria gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ tũngiuga kĩenjimũtĩ na njĩra nene mũno makĩria. Hihi nginya gũkinyĩria ihinda rĩrĩ nĩ kaũndũ tũngiuga nĩ thing of the past, na tuge hihi thaa ici atumia mena mwĩcirĩrie mwerũ wa gũkũrania o ene. Kaũndũ ka gakwĩrwo atumia nĩ thũ cia atumia cia ngĩrĩ, niĩ no njuge no ndegane nako. Nĩ kaũndũ twanerwo, na no tũgeragia kwĩrwo nĩ atongoria a arũme arĩa marehoya itĩ, na nĩgetha no matwĩraga ti ithuĩ atumia, tondũ ngĩrora aikia kura aingĩ nĩ atumia. Tarĩu ingiuga gwitũ Kandara aikia a kura aingĩ nĩ atumia, arĩa aingĩ nĩ tuge kiwango kĩnene mũno nĩ atumia. Na Mheshimiwa Alice akoretwo arathurĩtwo ĩtamu ya gatatũ, koguo Honorable Alice athuragwo nĩ atumia. Niĩ ndambĩrĩirie kũnyitĩrĩra Honorable Alice 2007 na ndirĩ ndamũrekia kuma ndĩ mũirĩtu mũnini. Mami matirĩ mamũrekia, cũcũ matirĩ mamũrekia. Koguo ingĩenda kuga kau nĩ kaũndũ tũkoretwo twendeirio kwa ihinda rĩingĩ, na twendagĩrio nĩgetha tũgayũkane, twendagĩrio nĩ arũme arĩa angĩ, tondũ nĩ mamenyaga kura ĩyo ya mũtumia ĩngĩthiĩ gĩkabu kĩmwe nĩ kura ĩna hinya mũno, nĩ kura ĩna ũritũ mũno. Koguo nĩ kaũndũ tũkoretwo tũkĩenderio, nĩ kaũndũ twendagĩrio atĩ atumia matiendanĩte, na nĩgetha ĩrute wĩra kũnjĩra ndigagĩkĩrie mũtumia ũrĩa ũngĩ. Nĩ mbegũ tũkoragwo tũkĩhandwo atĩ we wĩ mũtumia ndwagĩrĩire kwenda mũtumia ũrĩa ũngĩ. No nyende gũpongeza aikari a Kandara, aikari a Murang'a na aikari a Kenya, tondũ nĩ mathiĩte magĩkuũkaga kaũndũ gaka. Nĩ tuge nĩ kamũtego, nĩ mathiĩte magĩkuũkaga kamũtego gaka, na nĩ twehereire, rĩu nĩ tũrũgĩte kamũtego kau. Nĩ twĩ atumia ti thũ cia atumia arĩa angĩ. Niĩ nginyĩte haha nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ Mheshimiwa Alice Muthoni Wahome, nĩ mũtumia. Kaĩ korwo atumia nĩ mathũraine nĩ angĩakĩnyitĩte guoko, korwo atumia nĩ mathũraine na niĩ nĩ ingĩkĩmũnyitĩrĩire, tondũ akĩnyitĩra na niĩ no korwo hakĩrĩ o handũ ndĩmũnyitĩrĩire. Koguo ingĩenda kuga atumia ti thũ ya atumia arĩa angĩ. Kau nĩ kabegũ tũkoretwo tũkĩenderio, na atumia nĩo aingĩ arĩa maikagia kura, na angĩkorwo Honorable Alice araikĩirio kura tamu ya gatatũ, aikagĩrio nĩ atumia arĩa aingĩ makoragwo marĩ atumia. Koguo no nyende kuga kaũndũ kau nĩ kabegũ, na nĩ tũkaregete, na nĩ tuonete na atumia arĩa twagĩka atĩ twathura nĩ maturutĩire wĩra na njĩra njega. No nyende gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria nao arĩa magĩthurwo nginya kũrĩa mbunge-inĩ cia matũra, county assemblies, magĩkorwo mũhano mwega, marute wĩra na kĩo, manyitĩrĩre arĩa angĩ. Reke Akenya magĩe na mwĩhoko kũhĩtũkĩra arĩa nao me itĩ-inĩ. Reke makorwo nĩo example, nĩo kĩonereria kĩa ũtongoria, na nĩgetha arĩa angĩ nao moka gwĩtia itĩ magakorwo mena gacĩra kegega,
tondu gutinekirwo ithuki ni aria marariho koguo no nyende gucokeria Kenya ngatho na njokeria aria meho na aria marathondeka example njega muhano mwega wa atumia atongoria niguo na tuli hau hihi no tuge uhoro wĩgĩmanie na gĩthomo ũteithĩrĩrie atĩ atumia nĩ makorwo makĩyũkĩrĩria makaingĩra thĩinĩ wa iturwa cia ũkorwo magĩthurwo tondu hau mbere ĩrakoragwo atumia aingĩ tigo iturwa rĩngĩ cia women rep iria kĩingĩragwo mũno mũtumia wakorwo nĩkuo marakorwo magĩthiĩ mũno na hihi iturwa ingĩ cia hihi gũgĩthukio haha na harĩa ta mũndũ wa gũthukio na maũndũ ta macio ici ndona maũndũ ta macenjetie mũno na njĩra nene mũno makĩria toguo wa gweta thĩinĩ wa iturwa cia CSS rĩu twĩna iturwa ingĩ cia magavana twĩna gavana ta kũrĩa Kilifi mũndũ gwĩtwo Fatma Achani katika hangi hihi tungiuga hihi ni kaundu kahana atia na muno makiria atumia gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩa gũthurwo nĩ mũingĩ ni kaundu gakoretwo gagĩtwarithio na njĩra hana atia na hihi atumia no tuge rĩu nĩ tũkinyĩte harĩa ukuga no tũkinyĩte ha gũkorwo atĩ kĩrĩa arũme mangĩka na atumia no meke no tuge rĩu tuona level ground no nyende kuga atumia nao nĩ merutanĩirie ona tũtanamba gũkinya gũkũ kwa magovernors rĩ tũtiambĩrĩrie na gwitũ Murang'a tarĩu tũkĩrĩ na atumia marathurirwo na tene kũrĩ hĩndĩ gũtarĩ atumia mathurĩtwo manathurwo rĩu twĩna atumia marathurirwo na kura rĩu to nomination tarĩu kũndũ gwĩtwo Kĩmorori Wempa twĩna mũhecimiwa gwĩtwo Elizabeth Warispa ũcio arathurirwo na kura nyingĩ mũno kura hakuhĩ 10,000 na ararĩ nominated MCA mbunge-inĩ ĩyo ĩngĩ koguo no nyende kuga kĩu nĩ kĩonereria kĩmwe atĩ andũ a Kĩmorori nĩ maronire ũtongoria mwega hĩndĩ ĩyo Honorable Elizabeth araheirwo kanya gagũkorwo anyitĩrĩire tume hau twĩna mũirĩtu ũrathurirwo kũndũ gũgwĩtwo Kĩnyona Kĩgumo etagwo Liz nake Liz rĩ ndaragĩthurirwo nĩ andũ makĩmenyaga atĩ ũyũ nĩ mũirĩtu na twĩna mũndũ ta Honorable Karo o Kĩgumo bado koguo ngenda kuga acio na angĩ atumia nĩ mahetwo kanya na nĩ meprovete na ingenda kuga tuthie na mbere na gwitia iturwa ici tondu naguo a Kenya ni mareterera kuona uria tungika na ni matuhete kanya niki kingigiria tugiprove ati uguo marenda tumarutire wira no tuhote tondu ni no tuhote undu ucio ungi no nginya twambatirie namba na riu no nyende taru mbunge yo ĩngĩ ya Murang'a kurari na atumia erĩ tu aguthurwo riu no na mbunge ĩno ni mongererekeire koguo ingenda kuga tuthie na mbere twambatĩrĩtie namba ĩyo na nigetha tugiuka na two-third gender watho wa two-third gender twina atumia aingĩ kĩrĩa metha-inĩ ya ũtongoria na nyende kuga atumia meho maundu atumia no ĩkwĩragwo metha nĩ magayaga indo na njĩra ya kũiganania nĩ magayaga indo na njĩra ya kwĩhokeka koguo thengio muno kuri muikari wa Murang'a ni undu wa kanya karia akoretwo akihe atumia na aikari othe a Kenya ni turacokia ngatho na ni tukuruta wira na ni njui ni muonete uguo ati atumia no mutumikire toria mungienda ni wega muno makiria he kindu kigiko gikiyumiria muno makiria oroigemeni na uteti wa ciama na wakora ringi ayako mutumia ndananyitwo wega ni kiama kana ingi ni aria matakorwo makinyitwo wega ni ciama ni tuonete uguo kundu gutiganite kuririkana bare kuria kundu ta Meru tondu mundu ucio ndathurio na ndu wa magucanio teo na maundu ta macio wathi thini wa bunge ya bũrũri na yako nĩ uko kĩhĩtũkio nĩ andũ a kũrĩa Murang'a nĩ kuga uko we mũmemba wa bunge ya 13 ya bũrũri witũ wa Kenya kwĩna kamĩtĩ itiganĩte cirakorwo cigĩthurwo kũrĩa nĩ gũrika he mũtumia ũrakorirwo ũkĩeherio gĩturwa-inĩ na mũndũ wĩtwo Senator Mũngeni wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyamira akĩihũria ithenya rĩake wakora thĩinĩ wa kamĩtĩ ici haha na harĩa wakora atumia ti ta marakorwo makĩigwo mbere mũno hihi rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ wĩta mũtongoria kuma kũrĩa Kandara na nĩ hihi no tũgĩcokerie ngatho ta mũndũ wĩtwo Alice Wahome mentorakiona we nĩarakoragwo akĩgeria gũkorwo akĩingĩra haha na harĩa mũndũ ũtarakĩra thĩinĩ wa bunge na bũrũri ahekorwo nĩ gũkorwo kĩhĩtũkio thĩinĩ nĩ aikaria kũrĩa Kandara ta mũmbunge wao hihi wakinya kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya bũrũri ona kũrĩ na ũteti wa ciama na maũndũ ta macio hihi ũkwĩyumĩria atĩa na njĩra ihana atĩa na hihi ona kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria atumia thĩinĩ wa ciama itiganĩte rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ Okay, niĩ no nyende kũhoya kĩama taru na no nyende kũruta mũhano wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere thaa ici ithuothe arĩa tũrenda gĩturwa gĩkĩ kĩa mbunge kĩa mũmbunge gĩa Kandara na especially arĩa tũrenda na tigiti wa UDA of course nĩ kwĩyumĩrĩtie maũndũ mangĩ ũkona ta kwĩna andũ me kĩama-inĩ maranyitĩrĩra mũndũ ũyũ kwĩna angĩ me kĩama-inĩ maranyitĩrĩra mũndũ ũyũ ũngĩ
na no within kiama na nona nomination itikireire ko no ngagicoka ngauga atiriri naguo ndungikiehera iragwo gutire mukanye kanyagire ri engi koguo ingenda kuga ona macio magithiaga na mbere ndingenda kuga ati ndirekwo uguo tondu ndi mutumia ona korwo no mundurume no ekwo uguo na toni mutumia uria ndi hau koguo ingenda kuga maundu haro cia kiama in fact niona ingenda gucitua ni haranio cia kawaida tondu mundu ucio no haria hihi angigikorwo ari kiama-ini kana we wiciria ararua ni undu wa kiama na korwo na ti kiama kiratuma arue ni meririria make we mwene no kiama kia UDA ni kigeretie kuiganania andu othe ni kigeretie kuiganania atumia na arume koguo uria kuri ni ati mutumia no nginya aruire kanya kau toguo ndauga gutire mukanye kanyagire rengi koguo ndingieterera kana ndiciria ati tondu ndi mutumia ni nguikara haha njeterere ngania anumire andehere ati tondu riu no we asa no nginya nani ndihuranire ni nie ndikanyire ona korwo ni kuu kiama-ini koguo ingenda kuga atumia ndikwihohoia mutumia ndukwihohoia ingera hau hurana na gutire kiama gutire hindi kiriruta watho wa kuga ati mutumia ndakaheo uria kuri we ni gukurwirira guthondekaga space kau gaku na kuingira space iyo hurana tari angi tondu gutire hindi ukaiguirwo tha tondu wi mutumia ithuothe twatukana tukoragwo turi atongoria wakinya kuria bunge ukoragwo kuria tongoria koguo muhuranire waku wa maundu maku maundu maria warehe makandara umahuranire utegutua wi mutumia ni kumahuranira na kumarwirira u niguo andu agwakwa kandara mangenda u niguo andu agwitu gaicanjiru marenda u niguo andu agwitu ruchu marenda manimo maundu maria andu angararia kana andu ithiru marenda no ndiguka kwihohoia ati tondu ndi asa no nginya njuke na njuge na ndigirire ati ni ndarwira maundu macio koguo ti uhoro atumia tutikwihohoia na to ciama-ini ona kuria kungi ona ikundi-ini cia kanitha na cia guku matura-ini ri akiri turagikoretwo na ihinda iraihu ati no athuri matongoragia ugakora ati ithui atumia tuheagwo tu kanya ga kuhoithia na no hote gwika maundu mangi mutongoreria ucio wina muthuri ucio ri no kona ni no hote ona ingikia gutongoria wega take ri no ndirio undu ingika koguo atumia no nginya tuhuranire twehere ga space-ini kau ga kwihohoia twehere kanya-ini kau gagutuika ati ithui twathie mucemanio no tuhoithirie asa twina undu ungi tungirehe na no nginya turwire undu ucio tondu nayo ni haki itu na tutigeterere kureherwo haha metha iguru ni tuthie haria ciramathirwo tuhuranire cikimathwo umathe urehere andu aku umathe wirehere haha metha-ini otherwise riu keki ri kigayanagwo ritunganaga na rututu rwa keki ruthiete uguo tondu ni uregire guka haria kugayagirwo haria kuhuranagirwo koguo na ni gukwirite ti kandi ya gukorwo mutumia tiwe tumaga tani ndingitia gite ati tondu ndi mutumia ndiretia tondu ndi no ndu njui na ndireriria gwikira kandara koguo aria mararwira haria hakiama aria mararwira maundu kurorwo ni kiama wega ona ni ngukwirwira makirwira ini aketurania atiriri kwina atumia aria tungiuga makoretwo mena experience ya kahinda thiini wa itura itiganite cia tongoria hihi anarugamira thiini wa macukuru anarugamira kundu gutiganite acio kaingi nio maroneka ta marakorwo makihenyuka narua na gukorwo marugamire thiini wa icigo itiganite cia ubunge mari MCA na kuria kungi ta magavana na aria makoretwo ringi hihi thiini wa biacara no thaa ici tuonete riu ta maundu maracenjia na ni gutwira kana kaundu kega na hihi iritu aya marakorwo makiingira thiini wa uria kurikana riu ta turari uhoro wa muiretu wa miaka 24 ari women rep kuria ukundu gutwo Baringo ni ikinya rihana atia na iritu ya moke mehari na njira hana atia thiini wa utongoria togwata we ni ukoretwo mutwaranite ikinya kwa ikinya na muheshimiwa Alice Wahome hihi ni iritu hana maroka maria nyinyi matari na experience yo nene ya hihi thiini wa kiuteti ungimatara na njira hana atia na mehari atia no tuge are they up to the task Okay, no nyende mbere gukipongeza airetu aria nao maroka utongoria-ini mari airetu anini njuge na kuhoya gite na kuheo gitiri ti kaundu ka raithi ni kawira gakoragwo hau ni haro ikoragwo hau so koguo muiretu ucio munini ugwa huranire agakinya hau
nĩ wĩra arutĩte ndũgũkĩenda nawe wĩ mũirĩtu thutha wa kũruta wĩra ũcio wothe ũkinye handũ ũtuĩke ũgũitĩrĩra wĩra ũcio wothe mũtaro-inĩ koguo no wega rĩrĩa wagĩkinya gĩturwa-inĩ kĩu urore arĩa hihi wakora urore arĩa me mbere yaku thoma kuma kũrĩ o reke makũnyite guoko reke magũtare otherwise ndũrarĩ na ihinda tondũ wahoya gĩtĩ na waheo Ngai agũteithia waheo ndũrarĩ na ihinda rĩa gũkorwo ũkĩte gacĩra-inĩ kau gotongoria koguo kũrĩ ona tũ gaps no wega nĩ ũrakĩgĩire gĩtĩ no kũrĩ ona tũmĩanya ũkũbatara kwĩyũrĩrĩria na tũmĩanya tũu ona ũgĩthiaga thukuru kwĩragwo rĩu naguo gwĩ gĩthomo gĩa thukuru gwĩ gĩthomo kĩa ũgĩ wa mũciarĩre na gwĩ gĩthomo gĩa mataro marĩa me mbere yaku koguo ingĩenda kũmatara no wega gũthikĩrĩria arĩa me mbere yaku reke tũthikĩrĩrie arĩa me mbere itũ reke tũthikĩrĩrie our seniors reke tũthikĩrĩrie mataro mao tondũ nao nĩ makĩrĩ ona ũndũ mangĩtwĩra no njoke njuge nako gacĩra kau ga gũkorwo atĩ nĩ tũhingũrĩirwo tarĩu niĩ ndanagĩkorwo bodi-inĩ nyingĩ mũno kũrĩa gwitũ cia mathukuru cia thibitarĩ bodi-inĩ cia makanitha-inĩ koguo ingĩenda kuga nayo kau nĩ kanya kega mũno ka mũirĩtu kana mũtongoria kenjuge mũtongoria ona arĩ wa mwanake mũtongoria nĩ kanya kega mũno ga mũtongoria wothe gũka amenyete okĩte gacĩra-inĩ ga ũtongoria koguo nĩ egũkorwo alan no ũngĩkorwo ndũnagĩthiĩra macio reke njuge na arĩa me mbere na nĩkĩo kĩratũma njuge arĩa me mbere manyitĩrĩre manyite guoko arĩa nao me thutha arĩa nao marerirĩria kana arĩa maingĩra utongoria-inĩ na nigetha tweherie mĩanya ĩyo ĩrĩa ĩngĩthũkia ũtongoria wa bũrũri ĩrĩa ĩngĩthũkia ũtongoria na wihokeku wa atumia arĩa angĩ nao marathurwo. Yes. Alice Wahome na wakiri arehete ũgĩ wa wakiri kũrĩa mũno makĩria na thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge nĩtũramuona akĩaria mũno makĩria ti mũtumia ũrarĩ mũkiri thĩinĩ wa mbunge ĩno ya 12 na mbunge ĩrĩa ĩngĩ ya 11 nĩ mũtumia ũrakoragwo akĩoneka mũno on the forefront na hihi meciria makwa mũndũ ũrĩa ũkorwo akĩihũria ithenya rĩrĩ nake ũkorwo akĩrehe ũgĩ ũhana atĩa na to twĩnawe haha ũkorwo akĩrehe ũgĩ ũhana atĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri wĩta mũmbunge ukĩihũria ithenya rĩa mũndũ gwĩtwo Alice Wahome. Okay. Rĩu niĩ ũgĩ wakwa ingiuga nĩ gũikarania na andũ gũthikĩrĩria andũ na no njuge Ngai nĩ ahete kĩheo kĩa mwanya gĩa gũthikĩrĩria kwenda mũno makĩria gũthikĩrĩria andũ koguo na kwenda andũ na kũhe andũ gĩtĩo nĩ tuge rĩu niĩ kĩrĩa area yakwa nĩ social tondũ rĩu ũkĩrĩ maũndũ ma community development nĩ maũndũ ma kũikarania na kũrelate na andũ koguo na ingĩenda kuga kĩu nakĩo nĩ soft area no nĩ teithagia mũno nginya mũrutĩre-inĩ wa wĩra tondũ then nĩ ũkũhota kũmenya na gũthikĩrĩria na nĩ ũrataũkwo na ihenya maũndũ marĩa andũ marenda ũrĩa andũ you know wĩna kanya kega mũno wĩna soft kĩrĩa wĩna that soft skill wĩna ihinda rĩa raithi mũno kũmenya maũndũ marĩa andũ mangĩenda na ũkĩrĩ nĩ marahota gũgũkinyĩra nĩ marahota gũkwĩra nawe nĩ ũramahe gũtũ gwaku nĩ ũramathikĩrĩria nĩ ũramahe gĩtĩo koguo ingĩenda kuga Kandara wĩra ũrĩa wĩkuo tũraũruta hamwe koguo itangĩthikĩrĩria mũikari wĩ harĩa handũ hegwĩtwo Mũng'aria rĩ anjĩre kabarabara ke hau ti kega rĩ itangĩthikĩrĩria mũikari wĩ Mũtherũ anjĩre atĩ maĩ mehana maĩ me ndemu-inĩ ya Marĩira no tũikũrũkie na kĩmũberethi tũke tũrĩme namo rĩ ingĩaga gũthikĩrĩria rĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩrĩmenya mũikari wa Kandara koguo gũtirĩ hĩndĩ tũrĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire koguo niĩ ndĩrĩũkaga na mũtitimũko wa meciria makwa gwĩka maũndũ marĩa niĩ hakiri ciranjĩra tondũ ndinagĩa na kanya ga gũthikĩrĩria na kwaranĩria na andũ aitũ koguo ingĩenda kuga ndĩ mũndũ ũĩ gũikarania na andũ ndĩ mũndũ ũthikagĩrĩria ndĩ mũndũ wendete kũigua na kũ interact na kwaranĩria koguo maũndũ marĩa andũ mendaga
nao makinyanagiria na kwaraniria na ni ingikira bathia ingikira kihingo maundu macio andu turira ri koguo hau no hagie gatithio koguo ingienda kuga ni ndirarehe na ni the soft spot na soft spot iyo ni igutuma tumenye tondu maya mangi matira mwikire wa maundu namo icio citikire implementation icio riu ni skills but haha maundu maria marabatara gwikwo no nginya twaranirie na muikari wa Kandara yana murekari wakwa kinjira ndagika citu ni ciari kona ni atuongereire ndagika 10 no hi kiria kia mwisho ri twihinda ria ng'aragu no gweta kaundu kega muno mukiria kega na community development na thaici mwena munyaka tondu CS wa mae kwanyu CS wa kigena nake ko professor Ndomo hihi uguko kilobi maundu na njire hana tena muno makiria horo wa ng'aragu tondu undu uramakirie muno makiria turauga kaunti itiganite ta kuria North Eastern na kuria kungi turahutirio Nyeri hanini turacoka turahutirio kuria Meru hanini riu thaici nginya Murang'a ndronie ni yongereirwo thiini wa list ino na kuratuika kwina kundu kwina ng'aragu hihi Kandara ma kwihokera wira uyu na njire hana atia na yoko kimateithire na njira hana atia utira ati ni maehunia kuria ni njui kuria kwina avocado kwina iria kwina maundu maingi muno makiria marakoma kuria kuria no hindi kimenya kana ni murimire muru kana hii ni kukinya stakinya thoko we aiko ni kuhitukio ta mumbunge wa Kandara tukirikia ndagika nyinyi muno makiria uko kimateithire ni no nyende kuga uhoro cio wa ng'aragu ni uhoro no ratumakitie muno by the way na nyende gucokeria thirikari ya president witu ngatho tondu ni maragiukire na ihenya maroyo uhoro cio wa kuhe andu irio na ni ukinyite nginya gwitu no nyende kuga kiria turabatara haha ri ni solution ni kihonia gia gutura tondu na twaheo irio thaici ri no tutigukiheo muthenya ningi no amenya citire kinyira ona cigikorwo ci nyingi atia gutire hindi cirekinyira mundu wothe koguo ni ngienda kuga kihonia kia naihe kiria tungikira kia gutura ni gutigirira ati ni twarima na kurima guku tarugu ni wa gweta turaheirwo CS wa mai ni wa gwitu Kandara koguo ingienda kuga taru kigina kiria gikuo kia mai ri ni by the way kiraniro giakwa kia mbere na kinene muno ni gutigirira mucii wothe ni wagia na mai ma kunywa tondu bururi kundu kuingi misi mingi na mai ma kunywa no ni tureheirwo mai ni Mheshimiwa Alice ma kunywa na njira nene muno gukira haria twari no riu koguo ni kiraniro giakwa ni gutigira ni twagia mai ma kunywa twauma ha mai ma kunywa o mucii tutigirire ni twagia mai ma kurima wina mai ma kurima no ngirima gacigirira kaigana atia ri ni ukuhota ni urihotaga gukuria indo citari cia gweterera mbura ya kimera koguo ni urikoragwo na irio na ni ukuhota gutigia kindu ungiendia nigetha wone ciringi ya kugura kindu kingi utanagikuria kana gwika maundu maria mangi marakubatara koguo lasting solution irikorwo o kurima na gwitu Kandara ni kurimi ona migunda nginyiha atia urime ukorwo tutwina mai ati ni ukuhota kurima ka portion kaiganona urime mboga ciaku ka portion karia kangi urime ngwaci ciaku urime waru ciaku koguo ni ukugia na irio na ni tukwendia irio ingi undu ucio ungi no nginya tugicirie ng'aragu ino iraumana na climate change ni uria riera rikoretwo rigicenjia koguo na dina ihoya kuri muikari wothe wa Kandara mbura ino reke tutikamenywe na mutwe tutikamenywe na njwiri reke tuthie migunda-ini itu tuhande irio na tuhande miti muno ni tuhande imiti ni ndu wa guthondeka riera ritu na muno tuhande miti ya mikorofia igutuhe irio igutuhe itunda ituhe mbeca ne tuhe kiruru ne tuthondekere riera ni ngatho cia mwanya muno makiria tugutirehera hau no tugukorwo tugwetha thutha wa nomination ndatario ni tariki 23 mweri-ini uyu na wako kihitukio ni aikari a kuria Kandara no twagwita ha twaranirie na watuika muheshimiwa Ngai aguteithia no tugwita ha tuthie na mbere gukorwo tukimurika maundu maria werira muingi wa kuria Kandara ka ni makinyire muno gwitu Dorcas Masha njira ni rora na he njamba kuria kwanyu itagwo MC Muhia wa Kandara ranjira good morning ngeithia muheshimiwa mundu gwitu Ruth Karani ni ngatho buda wa moyo waku makuria gwitu na ikuru ni ngatho cia mwanya muno makiria Pastor Timothy Gachau na enda kuona ni ngatho cia mwanya muno makiria hono tugutiria tabarira rikiuma ngoini na tucokerie mwerekeri witu ngatho na ni gutuongerera ndagika cigana ona etagwo director STY nake muhuri wakwa wa bica etagwo muthuriti Mr Kush na ni nditoka mu wa githiji muthenya wa muthi thini wa tabarira na tugutethanagia na muthuri
wetagwo Njuguna Wachege mwandiki witu wegamire na ndereti ciegemaine na biacara na ne tugukorwo tugithie na mbere gukorwo tugiteithania nake kwa ihinda thini wa tabarĩra ya Kiumango-inĩ tugacemania muthenya wa rucio o haha nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ũtindie wega ũkorwo wĩna muthenya ũihũrĩtwo nĩ mwago. TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Kwa ihinda iraya namba nene ya ene nyũmba cia gũkomborithia matikoretwo magĩkenerera umithio wa kĩo kĩao, na nĩ kuma na kũgio nĩ akombori amwe arĩa kaingĩ magaga kũrĩha nyũmba kana magacererwo kũrĩha. No rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ landlords othe kuona kambuni ya Leyland Management Service Limited